Maria tukuharireirie Inoro hwaini. Mundu uri urarathirwo mururungano-ini ira ndakuite indi ari hatikaini. Borithi eri aria maranyitanire kuratha mwonjoria mururungano-ini wa ira kweherio wira-ini. Honge itiganite gukumithia borithi ni kuhuthira hinya mukiruku hindi ya mirurungano. Na onjori Nairobi gutara hathara ya mamilioni ma mbeca kurumirira mirurungano. Ni gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV jitikiria ngunyite ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro mathe mwe maria andiki aitu a mohoro matinda kona ciothe magikumathiria hari hothe uratomukira thiini na nja wa bururi wa Kenya. Karibu sana, rĩtwa rĩakwa ari wa Karura Wanyutu na akimuteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa mĩrũrũngano ya gũtetia rũhonge rwa borithi kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kũrũmĩrĩrwo nĩ icanjama rĩu honge itiganĩte nĩ ciumĩrĩtie na gũtetia marĩa marahanĩkire kĩama-inĩ kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ. LSK nĩ morĩtie rũhonge rwa kũnyavara mĩgendere ya maabitha a borithi IPOA gwĩtiga gwĩkururia ũthuthuria-inĩ nĩgetha makĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana tũrĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria. Kiama kia mawakiri LSK ni morotete na njĩra nene wabici ya munene wa borithi rũhonge rwa borithi NPS oro ũndũ ũmwe na IPOA nĩ kwaga gwĩkaga ũthuthuria wa naihenya wa ikuũ iria cihanĩkĩire a Kenya moko-inĩ ma borithi. Against the backdrop of recent acts of disproportionate violence perpetrated by the police over the recent months, the complicity and acquiescence of the police amid runway crimes against peaceful protesters and onlookers alike discloses a worrying trend of our National Police Service being reduced to a conduit of violent crimes. LSK maugĩte maabitha erĩ arĩa maronekire ũmwe wao akĩhũra rithathi mwonjori wa tũrembeko twa maniũrũ Boniface Kariuki mabatie kuoerwo makinya ta ũndũ wa naihenya nĩ mũtongoria wa thitango. I've had the privilege of meeting his father, Mr. John Kariuki, this afternoon, and he confirmed that he had seen his son on ICU tubes, but he's still concerned with the treatment and information being given at Kenyatta National Hospital. He's concerned about the hostility that he's received. We demand that there be a declaration of all victims of police brutality and extrajudicial killings from the Independent Policing Oversight Authority, and an update be made to Kenyans on the status of all investigations that have been done over the past year. Ingĩ nĩ monetie thibitarĩ na iria iramũkĩra arĩa magurara marĩ mĩrũrũngano-inĩ kũheana riboti kũrĩ mũingĩ hatarĩ kũhithĩrĩra. Matige gũkorwo makĩingata andũ moka gwetha services-inĩ kana kwa kũmanengera documents tondũ out of these claims na report ĩno noguo tũkũhota kũbuatĩrĩra na tuhote kũhold andũ arĩa me responsible accountable tondũ ta bũrũri wa Kenya no maka respect the rule of law na order. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa ũcirithania nĩ monanĩtie kĩgirĩko kĩao rĩrĩ komishoni ya acirithania Kenya ICJ marekereirie ndũmĩrĩri yao na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ marakũmithia na njĩra nene kũrathwo kwa Boniface Kariuki mũthenya wa kerĩ hingo ya mĩrũrũngano ya thayũ. Riboti ĩno nĩ ongereire atĩ ciĩko cia mũthenya wa kerĩ ironania ũregenyũku wa mĩtugo rũhonge-inĩ rwa borithi na arĩa mathiĩte na mbere na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hingo ya mĩrũrũngano ya thayũ. Ũrugarĩ ũyũ ningĩ nĩ ũcũngĩrĩirie barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ gũkũmithia ngero ĩno na ĩrĩa ĩratũngĩrio arũrũngani. Ndũmĩrĩri-inĩ yao rũrenda-inĩ rwa X kana Twitter maugĩte abitha a borithi nĩ matirĩkĩte wĩra wao wa kũgitĩra mũingĩ magĩcakaya ciĩko cia ũnyamũ na iria iratũngĩrio arũrũngani nĩ mbatũni cia ekinaĩ. Rũhonge rwa IPOA gũkĩrĩ ũguo nĩ rugĩte atĩ nĩ mareka ũthuthuria wao hatarĩ gũthing'ĩrĩrio kũruta riboti ciregemera mwena ona ũmwe. The buck stops with the National Police Service and its command to ensure discipline, professionalism and respect for human rights. IPOA nĩ mongereire na kuga atĩ mũkenya wothe nĩ abatie kũheo kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba. The authority continues to appeal to Parliament to increase the funding to enable IPOA to engage more investigators, more analysts, and be able to have equipment to conduct its investigations. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.
Kurumirira mirurungano ya mbeu njithi keriga kiumia giki muciini wa Nairobi onjore no mathiite na mbere na gutara hathara magiukirira thirikari ni kwaga ugitiri kuri biashara ciao undu uria maugite ni kwaga kurumbuya miturire yao amwe makiuga ni biashara ciao irongoreirio kuona na thengia ya biashara ciao gukorwo na CCTV gutire ikinya rioweto ona ririku maugite maafitha a borithi amwe makiuga ni biashara ciao irongoreirio kuona na thengia wa biashara ciao gukorwo na CCTV citikoretwo gukinyukio ikinya oriothe gutire uteithio ono mwe mamukirite kuma kuri maafitha a borithi. Ikwo wa Boshi ni gutuharireirie riboti iyo. Kurumirira mirurungano iria iratafanirio mucii wa Nairobi keriga kiumia giki onjoria no maithori kurumirira guforogwa biashara ciao na gutigwo nyumba iri utheri. Dukaini igire mwena wa Moi Avenue turacemania na Wanjiru na uria uratariria maria maramuhanikiire. I have kids who look up to me. How can I feel safe? Yeah? Assuming I start up all over again, of which I don't even know how I'm going to start up. So how about tomorrow? Wanjiru ni atariirie ati aici aya mamucoketie na thutha haraya muturire-ini kuona ari na family iria iramurura iguru indi riu atigitwe ekonotete kuona ndoye kurora naku. Mutumia wina ciana guhe ciana ciakwa ki tondu indo ciakwa ciothe ni irathukirio, nduka yakwa ni irabunjirwo, guhe ciana ciakwa ki no wihoke mundu uguthecete na thutha kweri. Ni areganite na miario ya onjoria ati nio mararihire nyanake niguo kugitira biashara ciao ta uria mihuhu iratambio. We are community, nitugeragia guteithania o ithue ene, koguo hau hate andu a biashara ni turarianaga ithue ene, ni hau ndigitikania naho. Barabara-ini o iyo maundu matire na ngurani nene duka-ini cia thimu na kompyuta. Watu waliingia tamia, nilimaliza kusali, niliangalia TV hapo kwa mbele yangu, niliona shop yangu zote imeenda, mizigo zote imeenda, kitu wameiba ni laptops. Ahmed akiuga mathiete hathara ya makiria ma milioni 10 kuona duka yao ya kwendia thimu na mashini cia kompyuta iratharikirwo meroreire kamera-ini cia CCTV indi gutire kindu ona kimwe marahonokirie. Like kama 10 million or 9 million 25 hivyo, kwa sababu mimi ni Sabalaya Dubai to Nairobi, after that nipatiane watu ya hapo Nairobi wanachukuanga, mimi ni wholesaler. Onjoria makiuria thirikari kugacirithia ugitiri wa biashara ciao, makiuga kuhaguka kwa ugitiri niguo kuingatithia onjoria aingi makiria aria mokite bururi-ini kuonjorithia kuo. Kama ni hivyo watu hawezi endelea biashara, kwa sababu mtu kama wanajua hakuna mtu wanalinda hapo hawezi fungua shop, kwa sababu kila mtu anaogopa kama mimi. Na thirikari irugame na andu a biashara, tondu riu agithuka ri andu ingi ni kuri na andu ingi muno na kuja matari mawira. Ringi riu tani ri ndina mundu unitegemeire tondu ndirakiri na aruti a wira, muruti ucio wa wira nake na family imurorete iguru athukirie andu igana muturire. Ni moritie borithi kuhuthira mbica cia CCTV niguo guikia ngono aria maretharire na indo ciao cia mamilioni ma mbeca. Ambayo umefunga duka na umefanya unatariki dukani yangu, unaomba akamate, kwa sababu sote kuna sisi kamera, kuna video, unaonekana yote. Thutha wa rurungani kuingira mucii wa Nairobi na gukorwo makiingira duka citiganite na kuoya indo, ino no imwe ya duka iria ene matigitwo magitara mamilioni ma hathara thutha wa gutigwo indo cio ciothe ciitwo na riu kiriro kuri thirikari makiuria wonjoria uguthie na mbere atia angikorwo biashara cikarite o mucii wa Nairobi. Handu-ini ha Inooro TV ndi mucii munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Na tugithi na mbere ni ati thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwihita kugitira mucii munene kumana na arurungani, ikundi cia nyanake ihuthikite guthararia mirurungano, kuguraria arurungani, kuvora biashara na gutigirira hathara nene. Ikundi cia nyanake iratafanagia wikina yoyo rungu rwa ugitiri wa maafitha a borithi aria maronekanaga kurutania wira hamwe na toria Mwangi wa Maina aratariria kiuria kinene ni no uracokaniriria ikundi cia nyanake akaihe matharaita na thutha agacoka kuiriha. Tumwambie shetani afanye nini?
Thikũ ithatũ mbere ya mĩrũrũngano ya muthenya wa ira nĩguo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aheirwo mwerekera wa kũgitĩra mũciĩ mũnene kumana na arũrũngani. Watu ya nyumbani mnaambia Sakaja alinde Nairobi. Mwerekera ũyũ ũkĩrutwo nĩ mũteithĩrĩria wa President William Ruto hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tarbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama. Wakumakania ona makiria ni mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ akĩũria gavana Sakaja kuhũthĩra ikundi cia imwana kugitĩra biashara. Ukihitaji usaidizi wa polisi, uliza usaidiwe. Your county enforcement officers. Na pia wewe uko na vijana, walinde mali yako. Sababu hii ni mali ya umma. Mwena-inĩ wake gavana Sakaja akĩhĩta kũng'ethanĩra na arũrũngani. Akiuga mĩrũrũngano ya hau kabere ya mũkorereire ateharĩirie. Last week walinipata unawares. Warudi tena. Wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu. Yani si wanasema kuna siku wanakuja. Wewe tunawaambia daily bana. Hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano, tunataka kuharibia watu biashara. Tushakuja na tuna patrol. Muthenya wa Jumatatu thutha wa mukana wa atongoria aya. Video ĩno ĩrĩa yarekereirio rũrenda-inĩ rwa TikTok nĩ mũndũ ũrĩa Swale Sonko ĩronania arũme atano marĩ nja ya wabici ya gavana Sakaja makĩrutĩra arũrũngani mĩkana makiuga nĩ macemanĩtie na chairman wa Gunzi na matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano. Tegemea hamuzipata kazi tu hivyo. Lazima mpambane. Mbere ya video no kurekererio mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa arunawe maramwĩta komanda wa Gunzi aroneka mũkwa-inĩ ũngĩ wa video o mũthenya ũcio marĩ na ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Unaenda wapi? Tuko tu hapa. Hwaĩ-inĩ ũcio komanda ũyũ wa Gunzi aronekana gĩkundi kĩngĩ kĩa Nyanake makiuga ũrĩa meharĩirie kũng'ethanĩra na arũrũngani. Mũkwa-inĩ ũyũ gĩkundi gĩkĩ kĩreheta kũng'ethanĩra na arũrũngani maitho kwa maitho na kuga ũmarĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Youth for Youth. Na tunasema kama Youth for Youth, kijana saidia kijana mwenzako. Wewe vijana msiharibu serikali, tuheshimu serikali. Na leo tunasema 25th watu wakutane. Mnasema ati maguns, leo mtakutana na maguns hapo tao. Mĩario ĩno ya Youth for Youth nĩ ĩragwetwo nĩ ũmwe wa Nyanake iria iratharĩkĩire arũrũngani rĩrĩa Nyanake ici irahĩtũkaga nja ya wabici ya gavana Sakaja makĩinũka thutha wa ũthũkangia mũnene. Tuko hapo. Sakaja mbwekse. Mbwekse. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira Nyanake ici ironekaga kũrutithania wĩra na maabitha a borithi na ikamũkĩra ũgitĩri wa borithi rĩrĩa irabara biacara na kũguraria arũrũngani. Gavana ikwe! Sakaja! Tumelinda jiji! Na thutha wa mũthenya mũgima wa ũthũkangia Nyanake ici ikainũka ikĩinaga nyĩmbo cia ũhotani hamwe na gũtũgĩria gavana Sakaja. Rĩu ciũria nyingĩ iria iratanga a Kenya nĩ nũ ũrarĩha imwana ici na kĩrĩa areguna nakĩo kumana na hathara ĩrĩa Nyanake ici itũngĩtie arũrũngani ehetũkĩri hamwe na ahũri a biacara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti ya Mwangi nĩ ĩgũkũhe anja no ũrananga biacara cia andũ arĩa angĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwanake ũrĩa ũrarathirwo mũrũrũngano-inĩ nĩ maabitha a borithi ndakuĩte muoyo. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Kenyatta William Siligai, ona gũtuĩka araiga arĩ hatĩka-inĩ. Jenga wa Wambui atinda thibitarĩ wa Kenyatta na ena riboti ĩno. Nĩ ithe wa Boniface Mwangi Kariuki, mwanake ũrĩa ũrarathĩirwo mũrũrũngano-inĩ mũthĩ wa kerĩ, agĩtũtarĩria ciĩgiĩ ũrĩa arakinyĩirwo nĩ ndeto cia mwana wake kũrathwo nĩ abitha wa borithi mbere ya kamera. Kuna picha ilikuja ikawa ati amekufa na ikalete jina Boniface Kariuki. Sasa na hiyo kitu hata mimi nikaenda nikasikia hata machozi na mwagika, nikaenda nikaingia gari. Kuingia gari nikapigiwa na jamaa mwingine akaniambia ameona hiyo simu, ameona nini huyu mtu ako thieta. Ougĩte nĩ acoketwo nĩ thayũ hanini thutha wa kũmenyithio mũriũ arĩ o muoyo no handũ haceke wodi-inĩ ya andũ arĩa mehatĩka-inĩ. Nimemuona ICU, sasa nimeona
ako sawa, lakini siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi nimekuwa na imani kidogo juu sio vile nilikuwa nafikiria na vile watu walikuwa wamesema. Kuringana na munene wa thibitari wa Kenyatta ni mamukirite mundu wina nguraro cia kurathwo no matire marekira wira kana arathitwo na rithathi kana ni rithathi ya rafa. Ili kwamba jeraha alilopata kutokana na kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo. At this point in time, we were uncertain. Usually when we remove any foreign bodies from bodies of injured persons, they are submitted for analysis. And that is what we will establish. I can only say that we suspect it is rubber. Ohugite ndangihota gututariria gikiro kia nguraro iria enacio ona kana ugwati urio mukureire maitho no akongerera moko-ini ma rigitani aria matareheria maitho hari we. Actual types of injuries, but in total we got about 7 people that we think got injuries from projectiles. And as I mentioned, 4 of them were waiting to go to surgery. So they cannot determine what kind, whether it's live or not bullet. We haven't lost any of them. And I think we've discharged, if I'm not wrong, 2 that also had other injuries. I mean, we want justice! Justice for Philip! Justice for Philip! Maya magithiaga na mbere, arutwo a university ni maingirite thibitari ucio na kurutorora umwe wao na uria ni mutongoria wa arutwo kuma university wa KU na komete thibitari-ini ucio ena nguraro cia kurathwo undu uria makumithitie. I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. Yes. No amount of intimidation will intimidate us. Yes. The streets belongs to the people. Yes. And will be to the streets until you get out of power. We are in deep pain seeing one Philip in bed, not because he's a thief, not because he robbed someone, not because he beat someone, neither not because he was fighting, but because he was in the street advocating for good governance and advocating for good leadership in the nation. Streets, we've really asked for justice, but ni kama mtusiki. Hamwe na ithe wa Mwangi, maugite kiria marenda ni kihoto, aria othe maragwetanio na njuragano ya Ojwang. Kana kurathana, moero makinya marumu ma kiwatho. Kwa hivyo, unasikia uko na uchungu mingi na huyo Karau amefanya makosa na anafaa kuchukuliwa hatua kali. Gukorwo Boniface Mwangi Kariuki muoyo ni undu humurite a Kenya makinyihanyihia marakara mao no magathingiriria bata wa gukorwo aria othe makuruhanitio na kugurario gwake moerwo makinya marumu ma kiwatho. Ngiribotire Inooro TV kuma thibitari wa Kenyatta Zagwo Jenga Wabui. Nĩ ngatho Njenga. Rĩrĩ tũrakinyia mwaka ũmwe kumarĩria mĩrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z yambĩrĩirio. Nĩ tũramũrĩka mamwe ma mageria ma kũhoreria marakara na wagagu wa mũingĩ. Mamwe ma makinya maria president atacũkĩtie nĩ gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista maria marehire ũgarũrũku mũnene harĩ mwathanĩre na ũtongoria wa bũrũri. Na toria Kate Muthoni aratarĩria mĩrũrũngano ĩyo oho nĩ yarurumũrire mũtugo wa andũ ethĩ wa kũruta thirikari mahĩtia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oro hamwe na kũmũrĩka rũhonge rwa borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya ona makĩria. Tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka muhituku niguo mirurungano ya andu ethĩ rika rĩa Gen Z yambĩrĩirio ĩgĩtanywo kũhinyĩrĩria thirikari ĩteanĩrie watho wa kĩgĩna ũrĩa woka kũhinyĩrĩria a Kenya na magoti ma igũrũ kũrĩa hĩndĩ ya mirurungano ĩno borithi mang'ethanagĩra na arũrũngani makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori o hamwe na maĩ ma gũcũngĩrĩria mwĩthũa. Hinya mũkĩru kũrĩa borithi mahũthagĩra gũthararia mĩrũrũngano ĩno o hamwe na itua rĩa mbunge rĩa kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna mũgarũ na wendi wa mũingĩ nĩ maũndũ mamwe macũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno ĩhĩrĩrie nginyagia arũrũngani makĩhithũkĩra mbunge ya bũrũri.
kumana na ũhoro ũyũ tarĩki 26 mweri wa gatandatu mwaka mũhĩtũku President William Ruto nĩ atuire itua rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Ikinya rĩngĩ President atacokirie nĩguo kũhoreria marakara ma mũingĩ rĩarĩ gũteanĩria ndundu yake ya maminista o hamwe na mũnene wa watho nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya kũmba thirikari nyandandũku. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course the office of the Deputy President. Nere njĩra ĩmwe ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, President oho nĩ ateanirie kĩgĩna kĩrĩa kĩerekeirio wabici cia mũtumia wa President, mũtumia wa mũnini wa President, o hamwe na mũtumia wa nyabara wa maminista. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed. President oho nĩ ateanĩirie motungata ma thothaitĩ 47 cia thirikari iria ciarĩkanaga ciatabanagia wĩra ũhuanaine na honge itiganĩte thirikari-inĩ, kũrĩa oho arekereirie ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao, ĩndĩ nĩ ikinya rĩtamũkĩrĩrwo nĩ ya Kenya, amu President ndaumire atambũrĩte kĩng'ang'a-inĩ namba ya andũ othe arĩa moragĩtwo. On my own behalf and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Nĩ mĩrũrũngano yacũngĩrĩirie hathara nene, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ arehire ũthiũ mwerũ gũkũ bũrũri-inĩ wa andũ ethĩ gũtetera bũrũri wao, o hamwe na kũng'ethanĩra na thirikari na kũmĩruta mahĩtia na makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nginyagia rĩu rĩrĩa tũrakinya mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ĩyo yambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na riboti ya Kate niyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ, na koguo ndũgathi kũraya. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akora tika bakara tigo thoni cio ikare. Ngimana saba siene kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati. Shafashi guthakara ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go.
Ni uretha thukuru munene na mwega makiria Ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Goko Tips College ni makiria ya kothi. Goko nikuo ugaceru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Class Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kabuni horani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers just to mention but a few na thogora mũrũmbũiye na wagora twakũrehera hakuja Nyeri Twerorengo na Naikuru to section 58 Thimone 0716335555 kana 0709668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Were ugukageria kumurekera kara kau akuorota nako we karenge gatineke ndukaetekere mundu akunegenie Mwale akojoera muthema. Rucio niguo ngoka. No korwo ni ukwenda mutu, ukiogire haria buciri-ini. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati riu thirikari cia kaunti no ihumuke thutha wa kamiti ya mwanya iria yumbitwo ni bunge ya bururi na seneta gwetikaniria gwethera kihonia ndugamano igie ugai wa kigina gia thirikari cia matura na kuiguithania shiringi bilioni 415 abunge aya na maseneta maugite thutha wa mierio ya thiku inya kirumaniririo matekuiguana makinyanirie itwa riri niguo muingi wa mukire motungata uteguthinika. Mase Wadia wa Murithi ni utuhaririirie riboti ino. Muthako wa kuthimana icoka gatagataini ka bunge ya bururi na ya senate riu ni ukinyete muthia thutha wa kamiti ya mwanya iria yombirwo niguo kuthukira thirikari cia county mbeca gwitikaniria kigina gia ciringi bilioni 415 iria irigagirwo thirikari cia county. That I would like to say that we now have a figure which we would like members to formally engage on. And the figure is 415 billion. Miario ino iria koretwo ikithi na mbere kwa ibinda ria thiku inya kirumaniririo muthenya wa ira kamiti ino irabingeire miario maseneta mangatheirie ciringi bilioni 425 nao abunge ciringi bilioni 410. It has dawned on the Senate that at 415 beyond that, it appeared to us like we are trying to milk a stone. And finally, we have come to an agreement that we'll settle the mediation at 415 billion.
And that is the agreed position that we want to close this mediation at. Riria miario ĩno yambĩrĩirio bunge ya Senate yendekithagia thirikari cia county igayagĩrwo mũigana wa ciringi birioni 465 rĩrĩ nayo bunge ya bũrũri yendekithagia thirikari cia county igayĩrwo ciringi birioni 405. Rukoretwo rugendo rwa kwaranĩria bunge ici itekũiguana o nginya rĩrĩa ikinyanĩirie itua rĩa bamwe rĩa ciringi birioni 415. Thutha wa bunge ya kĩbũrũri nere ya Senate gwĩtĩkanĩria thirikari cia county ibeo ciringi birioni 415, rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ magavana ũgũtigĩrĩra atĩ o ciringi nĩ yarutithio wĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ bunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Rwaka nĩ manegenete kumana na muonjoria ũmwe ũrĩa ũtete ihũba cia tĩri hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mũgũnda-inĩ wake, tĩri ũrĩa warahũkĩte na kũhinga rũĩ rũrũ na gũcũngĩrĩria mwaraho ũrĩa ũthũkangĩtie marĩa matũrigicĩirie metanĩte nĩguo honge iria mataga njũĩ kwĩhĩka gũthara rũĩ rũrũ gũthamio nĩ ũndũ wa wĩyendi wa mũndũ kĩũmbe ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki atarĩria. Bisa iria iragũtũnga wa kuhĩrĩria rũĩ rwa Rwaka nĩ hũba cia tĩri ũrĩa ũitĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. Nĩ muonjoria ũmwe ũrĩa kũrerĩkana arĩ na mũbango wake kĩũmbe na ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa rũĩ rũrũ. Tondũ mwena wa rũgongo nĩ gũthũkĩtwo gũthũkia nĩ kwĩbora mũno, no mwena wa nakĩenda nĩ gũthingatwo gũthinga rũĩ. Na mwena nĩ tũrĩ mwena ũrĩa nĩ tũrĩte mũno tondũ tĩri wĩ futi kuma 10 kuma rũĩ-inĩ, ũyũ nĩ futi 5 kuma rũĩ. Rĩu tũrĩte rũĩ tũgatigara ta futi 4. Maita tĩri ũgoka ũgathinga rũĩ, na rũĩ rũu nĩruo tũtegemeaga, okorwo nĩ kũnyua, okorwo nĩ maũndũ maitũ mothe tũtegemeagĩra rũĩ rũrũ. Rĩu nĩ tũrona nĩ gũthira rũrathira tondũ tĩri ũrĩa raitwo na kũrĩa rũgongo ũroka ũgaikũrũka ũgathinga rũĩ. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ nĩo manyitĩte itemi na kwanĩrĩra ũthũkangia ũyũ, kuona rũĩ rũrũ nĩ rũcenjetie gacĩra karuo na rũkanjĩrĩria ũthũkangia wa mwaraho, kũrĩa rĩu mũingĩ ũrĩ na guoya wa rĩrĩa kũngiura na rũĩ rũrũ rũihũre. Kwa sababu tunaona hiyo mchanga venye wanamwaga inasonga kwa mto na inasonga pale tunafanyia kazi, so tunahofia inaweza one day tunaweza amka tupate maji imejaa. Kũringana na arĩa maramataga marĩa matũrigicĩirie marataũra watho wa kũmenyerera njũĩ na mawatho ma arĩa makuhĩrĩirie kũrĩa gũkuhanĩrĩirie na ihumo cia maĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩra. Ĩtagwo buffer na ĩkoragwo ĩgatagatĩ ka harĩa rũĩ rwanjĩrĩirie, kaingĩ ũkoragwo between 6 meters na 30 meters. Mũndũ ndaguo ũkorwo agĩkuhĩrĩria hau na mũndũ ndaguo ũkorwo agĩka maũndũ marĩa maramũteithia we binafsi, ona gũtirĩ mũndũ waguo gũkorwo agĩaka hau. Ona gũtuĩka obitha kaunti ya Kiambu arĩa manyabaraga ihumo cia maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ macerete harĩa rũĩ rũrũ rũrathũkĩrio, gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩrĩ rĩrakinyũkĩrio ũrĩa ũraita tĩri ũyũ. Tondũ nema onao nĩ mahetwo hinya nĩ watho wa kũrigĩrĩria encroachment. County governments onacio cina hinya mũno wa kũrigĩrĩria encroachment. Rĩu rĩtana nĩ kũrĩ honge iria ibatiĩ gũka kũrũmĩrĩra watho nĩguo kũgitĩra rũĩ rũrũ rwa Rwaka rũtigathũkio makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka, Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo abitha erĩ arĩa makuruhanĩtio na kũratha mũndũ ũmwe mũrũngano-inĩ nĩ meheretio wĩra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro, abitha wa borithi Cleanse Barasa Masinde na Duncan Kiprono meheretio wĩra-inĩ. Rĩrĩ borithi maigĩte nĩ maratacũkia makinya makĩria maya mahanĩkĩte thutha wa mawakiri a maabitha aya gũthing'ĩrĩria tio marathanĩte. We are all attorneys at law representing
2 police officers, one Masinde Baraza and one Duncan Kiprono. Police officers attached to Kileleshwa police station. So yesterday our clients were arrested and they recorded statements with the DCI Homicide Division, whereby they recorded statements under inquiry. And they were booked here at Capitol Hill police station. But one thing we should let the public know is that these police officers were booked, and all the police officers who were protecting the demonstrators, they were given shorthand guns and also rubber bullets. So there is no single live ammunition that were fired by any police officer. Tukithikure mwena wa Nyandarua ni ati gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha niranire kunyitanira na ngwataniro ya uthii wa na mbere wa mavururi ma Africa ni NEPAD niguo kugacirithia motungata ma mawathanire ro ndumwe na gukinyaniria motungata ma bata kuri muingi aritie thutha wa kunyita ugeni maafitha a NEPAD wa vision ciake mwena wa Olkalao Toria Peter Mwangi aratariria. Maafitha ya kuma gikundi kia NEPAD marariunga matura matiganite ma kaunti ya Nyandarua kwaraniria na muingi niguo guthugunda riboti igie mabataro mao na mendikithia ma maundu maria mangenda mekirirwo ni thirikari ya kaunti ino. We have been here now for 2 days. This is the second day we have been here, and this is a follow-up to the self-assessment that the Great County of Nyandarua has done earlier this year in the month of March, where the citizens of the county of Nyandarua have done self-assessment together with the county government of Nyandarua. We are here this week to validate that assessment, which has been prepared as a draft report. Makiaria mari wa afisini cia gavana Kiarie Badilisha mwena wa Olkalao, afitha uria utongoretie timu ino mari na gavana Badilisha mugite muoroto wa mihang'o ino ni kuhotithia thirikari gutaukwo wega mabataro ma muingi. Badilisha ni ataririe tabarire imwe iria thirikari hotete gukinyaniria na kwiranira kwihotha kurongoreria tabarire iria iri na uguni munene kuri muingi. NEPAD ni matuteithagia muno to nio marehaga mariboti ma county tofauti tariu guku Nyandarua ni undu wa guthikiriria andu a Nyandarua ni manjirire ni marenda university na ni huranite no horo ucio mweri wa kenda ni turahingura university ni manjirire no mende thibitari ya level 5 magatiga guthie na Ikuru na Kiambu na kura kungi na thibitari yitu riwe 50% ni kurikera rika. We have seen citizens who are open-minded, forthright, and critical and questioning about the results that we presented, and not just sitting there and timid, but really bold and questioning and contributing. Maafitha aya no marathuri matabarira cia uthii wa na mbere oro hamwe na meke ya unyitaniri wa kaunti ya Nyandarua na kaunti ingi hari gucenjania meciria megie tabarira itiganite iria cingeheteithia muingi wa gicigo giki kuongerera utonga wao. Giriboti Inooro TV kuma tauni ya Olkalao guku ni kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Tugithina mbere ni ati director munene wa ruhonge rwa ugacirithia wa matura maria magukoro magiakwo kana maria magukoro mari matauni ni Lilian Kieni augite wagi wa migunda ya muingi iria egwa kwa nyumba cia raithi micini minene guku bururi-ini ni gatagati ka mihinga minene iria igumeire mubango uyu wa waki wa nyumba cia raithi. Muthenya wa keri kikomano-ini gia kugacirithia ugacirithi wa matauni-ini kiria kiri Naivasha anyititemi maracenjania meciria ma maundu maria mareyumiria kuhitukira ciuria kuma kuri honge itiganite na ataramu na iria ciukanite na waki wa nyumba ici tohoro wa giko kiria kiriumaga nyumba-ini ici ugitiri wa ihumo cia mai kumana na migunda ino gwakwo na wigiriki wa migunda ya muingi. Bata wa gukuruhania honge itiganite ni wikirirwo hari ukinyaniria wa bata wa waki wa nyumba ici ataramu ya makiuga ciuria iria marorania ni guteithiriria kuhita ugwati angikoro ni ukuonekana.
So through the planning that the counties are being empowered to do, we are creating live, work and play environments. We foresee in the future, and has been captured in our designs, we are adopting mixed-use designs where we have the shops, the rentals, the banks on the first 3 floors, and then you have accommodation up there. So in our general plans, we are factoring for all these things. We are working with Kenya Power, we are working with water bodies, we are working on designs that are able to recycle water. We are able to put people within a more densified place because, land cannot be stretched. It becomes easier for government services even to reach those people. Every day we are talking about bringing investors, even our own Kenyans in diaspora. They would want to come and invest in our urban areas. But the issue of land is exorbitantly priced. And therefore, we must be very creative. And when we attended the World Urban Forum and even the African Urban Forum, what was being discussed there was creation of new cities. And Tugithina mbere ni ati niguo kurehera motungata ma ugima wa mwiri hakuhi na muingi thibitari wa misheni wa Kiriaini uria ukoragwo rungu rwa kanitha wa Gatoreki ni uhingurite thibitari wa level 2 mwena wa Gaturi Kiharo. Akiaria hindi ya kuhingura thibitari uyu muthikafu wa kanitha ya Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina orite thirikari itigirire ni yagacirithia mubango wayo wa urigitani wa SHA akiuga wina magesha maingi. Victor Kinothia niwe wina uhoro uyu makiria. Kwa ihinda iraya muingi wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo ukoretwo kioha thabari ndaya gucaria urigitani kuona thibitari ikoragwo imaraihiriirie no riu thina uyu ni ukinyite muthia thutha wa rugamiriri wa thibitari wa misheni wa Kiriaini kuhingura ruhonge rweru rwa thibitari gikiro kia level 2 Gaturi. Services iria twina cio a Gaturi dispensary, twina services cia laboratory, twina services cia pharmacy, ni tukweanaga dawa tukethera na ndagitari o muthenya ni tukweana services cia MCH na twana na shindano cia clinic na twana. Akiaria hindi ya kuhingura thibitari uyu muthikafu wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina oritie thirikari kugacirithia mubango wa SHA kuona na riu no ugumirwo ni mathingi. Mubango uri urari wa kuriha o mweri riu ndugucoka kuruta wira ndugukorwo wiho na no nginya mundu arute mbeca ciothe cia mwaka mugima rita rimwe. Riu undu ucio turona ta ugutuma andu aingi muno maremwo ni kwirihira tondu andu aingi ona mbeca iria irariho tugeta ogo ni 500 ma o mweri kuri andu mararemagwo ni kuriza no riu cia twika icio 500 ihuro maita na 12 kwoguo itwike ati no nginya mundu arute kamumu 12,000 kana 14,000 kana ona 7,000 undu ucio ni ukurituhira andu muno. Oroho muthikafu uyu ni amenereirie mirurungano ya wanangiki iria ikoretwo igitabanio na kuria borithi kwaga kuhuthira hinya mukiruku hari arurungani no amenereirie batoni ya nyanake iria cireyumiria ati ni kuhurana na arurungani akiuga wira wa kuiga thayu wagirirwo gutigirwo maabitha ugitiri. Kienda kuria thirikari na all those services cia security ikaruta wira ucio wa kure security services na njira jagiriru muno ni tukenaga muno hindi iria tuthiururukiirio ni police na riria mararehe thayu no gitiri riria acio magikorwo matekurehe thayu undu ucio koragwo very unfortunate. Thibitari uyu mweru wa Kiriaini Mission mwena wa Gaturi utanyitwo kurehe motungata mogima wa mwiri hakuhi na muingi aria marathiaga thabari ndaya kumatha urigitani. Ngiribotera Inoro TV kuma Gaturi Kiharo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Mihango ya ukui barabara-ini nene ya Kibebe guthii nguruvani imwe ya kaunti ya Kirinyaga ni thararite umuthi thutha wa muingi uria uma na matuko ya kuhinga guku magitetia thirikari ni gwikururia hari kuruta mwiri wa mwana uria uragwiriire ruini rwa Nyamindi muthenya wa Kiumia. Muingi uyu ugite ati mwiritu uyu wa miaka 15 agwire ruini ruru muthi wa Kiumia rire mathiite ikeno na muratawe na thiku 4 thutha mwiri wake nduri uronekana. Bonithuku ni wotuhaririirie riboti ino.
nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya taũni-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũtetetie thirikari-inĩ kwaga kũruta mwĩrĩ wa mwana ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi kuma mũthenya wa Kiumia. Na kũringana na Ikari mũirĩtu wa mĩaka 15 marĩ hamwe na mũratawe mwena ũyũ wa Nduruma ya Gatitika na kũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire. Andũ nĩ makoretwo magĩũka gũkorwo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi ha Gatitika gũka kũrora mwana ũcio, tũtirĩ tuona ũteithio na ũmwe. Kuma Monday borithi nĩ mokire na makĩoya riboti magĩcoka magĩthiĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona ũteithio na ũmwe. Nyina mwana ona andũ aya othe megũkũ matũrĩte gũkũ cia rũĩ metereire mwana ũcio kuonekana nĩ ekumĩra. Niĩ kĩrĩingĩra thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, mũtumia nĩ mũtumia wa kĩbarũa, ti mũciari wĩna ũhoti ona ũrĩkũ angĩhota gũkombora divers. Aciari ake maugĩte atĩ riboti nĩ yahũrirwo mũthĩ wa Kiumia na makoretwo magĩethana na njĩra cia gwethana na mwĩrĩ wa mwana wao, ĩndĩ gũtirĩ kũrahotekeka nginyagia ũmũthĩ. Tũra-expectaga divers moke magĩtũteithie o kũrĩa mangiuma, moke matũteithie kũruta kana karĩkũ, kana gaka. Rĩu no andũ maregia, no maretigĩra tondũ aingĩ ti othe moĩ gwĩthambĩra, na up to date gũtirĩ ũteithio tũrĩ tũrona, ona hatirĩ mũndũ wa thirikari up to now haha tũrĩ tũrona wa gũka gũcurĩkĩra maũndũ maya. Koguo nĩ tũmakĩte na nĩ twĩna kĩeba kĩnene mũno. Rĩu tũgakĩboya atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũkumũrũrũka makiuga atĩ ciigana nĩ ciigana na kũrĩa mathararĩtie ũkui makĩũria thirikari kũingĩrĩra. Rĩu ũndũ ũrĩa ũratwĩkĩra kĩeba nĩ atĩ gũtirĩ ũteithio tuonete, no katũrariski mĩoyo ya ciana cingĩ. Mũngĩroria kũrĩa rũĩ kũiyũrĩte anake matĩna unjuci wa maĩ, katũramoba mĩkanda tũtigate muoyo ũngĩ. Tũtionete ũteithio wa thirikari, tũrakaĩra thirikari ya Kĩrĩnyaga na ya Kĩrĩnyaga ĩngĩkĩremwo gũtĩna nginya ĩno ya national. Maugĩte atĩ nĩ manogete na magũthiĩ na mbere na gwethana na mwĩrĩ ũyũ, gũkũ makĩra thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga gwĩka mĩtũkĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũikare ta andũ matarĩ bata na twĩna thirikari itũ ndĩtũteithia. Okorwo ndĩragĩtũteithia matikĩmenye ũrĩa megũikara, tondũ mũthuri ta ũyũ nĩwe atĩ ũrerutĩra mwana, nĩwe ũrathiĩ gũtonya kũu ona nĩ bahati ndanatwarwo na maĩ macio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatitika Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Kũngĩna kuo bũrũri wa Iran nĩ ũhete mĩkana mĩrũrũ. Bũrũri wa Amerika makiuga mangĩgeria kũingĩrĩra bara yao na bũrũri wa Israel nĩ megũcũngĩrĩria tharĩkĩra makĩria na kũrehe wanangĩki mũnene. Bara gatagatĩ ka Iran na Israel ĩgĩrĩte thikũ ya gatandatũ ũmũthĩ kũringana na gĩkundi kĩmwe gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kuma Amerika kiugĩte makĩria ma andũ 450 nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Iran kuma rĩrĩa tharĩkĩra cia rĩera-inĩ ciambĩrĩirie. And unfortunately we are get used to these fights and war, but we prefer to be here. To support as much as we can. مقابل جنگ تحمیلی محکم میسته، همچنانی که تا حالا ایستاده. در مقابل صلح تحمیلی محکم میسته. ملت ایران در مقابل تحمیل تسلیمی هیچ Kabesia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ngo na mũndũ gũtwo Njenga wa Kĩgoco akĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria gĩthuako-inĩ ka Macharia aranjĩra tũrehoka kĩhoto kĩa Alberta oro ũndũ ũmwe na Kariũki nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana kũrĩ mwena wa YouTube ya Inooro TV. Nĩ ngatho nĩ gũtwandĩkĩra arĩa othe matwĩroragĩra kuma nja wa bũrũri witũ wa Kenya, tũkauga nĩ ngatho mũno makĩria matongorete nĩ mũndũ gũtwo Rodan Ndisho. Nĩ ndakuona Mary Kariza onawe ũraiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Aya nĩ arĩa matwandĩkagĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa YouTube. Ngona mũndũ gwĩtwo Jane wa Njĩra araiga mĩtambo-inĩ na etereire Ana Puma. Ngacoka ngona mũndũ gwĩtwo Koge wa Nyakahũra araiga ona akĩrĩ nĩ aratirorera. Nĩ ngatho nĩ gũtũcagũra, nĩ ngatho nĩ gũtwenda. Nĩtĩkĩre twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie na kũguo ndũgathiĩ kũraya. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana.
Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner Vegetable Oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2 liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Von Water Dispenser at 710 shillings. And Medea Fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mũgo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Mwarega kũnjoera mũthema. Rũciũ nĩguo ngoka. No korwo nĩ ũkwenda mũtu, ũkĩogĩre harĩa ngucĩrĩ-inĩ, muhote kũrĩa no rũciũ nĩguo ngagĩra mbũri ĩrĩkũ. Nĩ hau twandĩkane. Kata kĩhandũ twandĩkane. Tarĩ kũrũgatangĩrwo. Eci nĩ mũndũ nĩ mũrata witũ no mũndũ ũyũ nĩ tuonaga nĩ aheka ũndũ akoragwo atigĩtie thĩinĩ wake. Na nĩ wona ire twarutaga. Thaa ici no tũhote. Twambe twehere gathĩna twĩna kũ. Tũke tũtahwo.
Katha cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ. Tariki 17 mweri wa gatandatu o mwaka ukoragwo ari muthenya wa gwicurania ciĩgiĩ ũgitĩri wa mĩgũnda ndikahuke na gutuĩka werũ na ũguo gũtũma thĩ yage kũhuna na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na torĩa Joseph Wachira aratarĩria nĩ mũthĩ wa igiro keheri-inĩ nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri mwaka mambura matabanagio bũrũri-inĩ wa Colombia. Kuringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN, o thutha wa ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa thĩ, mũgũnda ũngĩrarĩmĩkire wĩiganaine na iharo 4 cia mũbira nĩ ũragĩra na gũtuĩka werũ kumana na ũthũkangio wa marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti-inĩ ta ya Murang'a nĩ kumwe mĩaka-inĩ ya tene kwoĩkaine hanene kumana na ũrĩmi, no rĩu thanju nyingĩ cia mĩgũnda ithiĩte igayanĩtio, hihi kumana na hamwe na mangĩ kuongerereka kwa njiarwa waki na wonjoria. Keno kũringana na ũrĩa njiguaga mbere biũ ciarĩ shamba cia kahũa na eventually andũ magĩũka kahũa rĩrĩa kagire market, andũ magĩũka makĩgũra mĩgũnda ĩyo, no rĩu Keno ndũngĩona kahũa handũ. Mĩgũnda ũrĩa ĩratinangio mĩthino ũguo gwa kũrĩma kũraga. Rĩu no njuge okorwo nĩ ta mbunge thondeke watho, andũ magatiga kũrekwo matinangie mĩgũnda mĩnini, magatinangia mĩgũnda ĩrĩa mĩnene ĩgatinangio arĩo. Nĩ ngona ta rĩu kwagĩrĩire wega, to kambuni cia mĩgũnda no cirĩ ona investment cirakũria thĩinĩ wa bũrũri, tondũ no thiĩ gũkora rĩrĩa andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarona mawĩra, tondũ mawĩra tũrĩ othe. Kambuni cia mĩgũnda cigaka thĩinĩ tũkona gĩa gwaka. Na gatano kahĩtũku, President William Ruto akĩhingũra kĩgomano kĩa ũigithia mwena wa Thika Greens Gatanga. President ateteire mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba, akiuga nĩ ũgũtigĩrĩra kũrĩa kwagĩrĩirwo kũhũthĩka na ũrĩmi gũtinahũthĩka na waki. Unless we do so and we continue with land subdivision, we will reduce the land that currently is being used for agricultural activity, and it is going to be land for settlement, and Murang'a will lose its place of being number 1 in tea production, in avocado production. Rĩtana inene rĩa mũthĩ ũyũ mwaka ũyũ ũrĩa ũrakũngũĩrwo bũrũri-inĩ wa Colombia nĩ gũcokereria ĩka cia kinya bilioni 3.7 iria ituĩkĩte werũ thĩinĩ wa thĩ gwĩkinyĩria mwaka wa 2030 nĩguo irĩmĩke rĩngĩ na gũtigĩrĩra thĩ nĩ yehũnia na yariĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, rĩu ikundi cia atumia nĩ citabanĩtie mĩrũrũngano thutha wa ũmwe wao kũragwo itũũra-inĩ rĩa Vatican Olcalao. Rĩu maabitha a borithi taũni-inĩ ya Olcalao nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe aikĩtio ngono na ũrĩa nĩwe mũthuri wa mũtumia ũcio nĩguo gũteithĩrĩria na ũthuthuria. Tondũ mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũingĩ wa itũra rĩa Vatican ũrakorire mwĩrĩ wa Maureen Nyamboke ũiyũrĩte thakame thutha wa kũgerwo ngero nĩ mũndũ ũtarĩ ũramenyeka kũrĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa Jumatatũ. Ĩno nĩ ngero ĩtuthũrĩte mũrũrũngano wa ikundi cia atumia kuma mwena ũyũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Olcalao makĩenda kĩhoto gĩkĩke. Mingi sana zaidi he mutumia ũroragirwo na muthenya nĩ aratindĩte akĩhũra nguo mathaa kenda kũraura mbura nene, koguo mũndũ aratake advantage na aramũraga hĩndĩ ĩyo kũrauraga tondũ ona angĩraiguire mbu ndangĩraiguirwo nĩ mũndũ. Boti ratukinye nĩ atĩ mutumia ng'erwo nyũmba ta mbũri, aratinangirwo atigwo kagothi gaka kanini na nĩ ciana ciake ikiuma cukuru iramũkoria nyũmba irio igambu, andũ marahota gũkagwĩtĩka mbu. Ithuĩ tũrĩ amaku tũkoria atĩrĩrĩ, tũrĩ ng'eagwo ta ngũkũ o mũthenya. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mbembe, ndũngĩhota gũthiĩ kũrĩmĩra mbembe wĩ wiki, ni turaigua guoya. Sasa sisi kama wamama tumeshindwa ukweli, tutatorokea wapi? Tutajificha wapi? Tutafanya nini? Sasa tunaomba serikali ichukue hatua hao watu ambao wanaangaisha wamama. Mũrori wa ihoto cia mũingĩ Betty Mũcina marĩ na angĩ mugĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩ na magigi gĩgĩkĩka matukũ manini thutha wa mũtumia ũngĩ kũgerwo ngero oro ta ĩno itũũra-inĩ rĩa Huruma ciumia 2 hĩtũku.
no kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi wa Nyandarua ya gatagatĩ Sami Kamau nĩ atĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ nĩ aikĩtio ngono na rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Olkarau kũrĩa arateithĩrĩria na ũthuthuria. No kuona atĩ crime ĩraizĩte nginya no ũragwo mũthenya barigici na niĩ nĩ ndĩrarĩria thigari citũ ngaciĩra atĩrĩrĩ onĩo tũnetwo nĩ thirikari matũrorage onĩo tũnetwo nĩ thirikari maige security nĩo mabatie kũlũa crime no nĩ kũrathiĩ gũgakinya nĩ ta maremetwo tondu every other day o gwakia gwatuka iciiko ici nĩ kuongerereka irongerereka. Ithuĩ nĩ tũroiga atĩrĩrĩ athuri anake aitũ arĩa tũciarĩte athuri matũhikĩtie polisi tigai gũtũraga nĩ tũraigua ngoro citũ inaruo na tũkoiga atĩrĩrĩ tũrenda justice for Maureen. Ithuĩ nĩ tũrarega gũthĩnja gũtatwe mbũri ithuĩ nĩ twarega na nĩ ngwenda kwarĩria atumia ndĩmere atĩrĩrĩ ũngĩkaigua mwacongoiana na mũndũ ta mweherere ũrere ciana ciaku kĩũrarũga. Mũingĩ ugĩte ndũgũtigithĩria gwĩtia kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ amu ciĩko ici nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene na irabatara gũkũmithio. Kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri gũkinyanĩria mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩthemania na mĩario ĩngĩrehe ngũĩ ona kana rũmena. Matabanĩtie cikaro na mũingĩ wa matũra ma Mathare, Kĩbera, Dagoretti ya mũhuro kũrĩa oho marutĩire mũkana ateti arĩa marang'athanĩra marang'athirie ciĩko cia kũrio mekinye mbere ya kamĩtĩ ĩno kumana na mĩario yao ya kũgayũkania mũingĩ. Wainaina Kamũkwa ena ũhoro makĩria. Aikari a matũra maya nĩ marutirwo ciĩgiĩ ũrĩa mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra mũku na rũmena ngĩthemanio nao makĩria rĩrĩa ũteti wakĩrĩra bũrũri-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ gũkinyanĩria mũthĩ wa gũthomithania ciĩgiĩ ũgwati wa mĩario ya rũmena. Komishoni ya Wĩiguano NCIC yoete kanya gaka gũkinyeria mũingĩ motaro megiĩ hathara ya mĩario na ndũmĩrĩri cia rũmena kuona yanakinya bũrũri haceke. So, hate speech na tunajua katiba yetu imetupa uhuru wa kuongea. Article 33 tunaweza sema kitu chochote. But kitu ambacho watu hawajui ni katiba inaendelea na inasema unapokuwa unanena maneno ya hate speech then huo uhuru hauko tena. Mwanene wake munini wa County Commissioner Dagoretti ya mũhuro Jared Latemo nĩatarĩirie bata wa kwĩyeherania na mĩario ta ĩno agĩteterithia atĩ thayũ nĩguo mũnyiginyigi wa ũthii wa na mbere wa bũrũri. Sometimes we tend to forget and take it for granted. Hata wakati tulikuwa mwanzo tukianzisha hii vikundi vya amani wengi walikuwa wanasema tutalipwa namna gani, lakini kwa wale tulikuwa Kenya wakati wa machafuko ya 2007 tuliona when you lose peace what you get. NCIC erutĩire mũkana ateti arĩa meregete gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ĩyo gũcokia ciũria ciĩgiĩ That's our stand. But for those who, a few of them, and it's just a few of them, it's always a handful who want to push the boundaries, who want to break the law. We've summoned them. One did not honor their summons, and soon enough they will be handled within the context of the law. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuigire thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ team ya bũrũri ya anake na airĩtu mũthako wa hockey nĩ ciambũkĩte meharĩrĩria gatene arĩ mbere ya kĩhĩtahĩtano gĩa gĩtarũ kĩa Africa iria igathanganirio mwena wa Misiri kwambĩrĩria tarĩki 11 nginya 18 mweri wa 10 mwaka oro ũyũ. Wako na hiyo brief kweli? Hiyo podium uniform za mwana.
we are looking at various aspects. We are looking at continuity in the team, because these players, quite a number of the players in the team have been out on duty for the country at different levels. We have quite a number of promising players that are coming through our youth system. Tugithi na mbere ni ati ciiko cia kuhahamwo kimwiri kwa atumia na iretu mathako-ini ni muhinga munene ugumagira bururi uyu. Gikundi kia athomi riu gikiuria anyitithemi kwenjera uhoro oro uyu matongoretio ni Hesbon Owila. Athomi aya mahithuritie ciama itiganite cia mathako guku bururi-ini na mabururi turigainie gukorwo makigeria gwetha kihonia kia maundu maya mari matumite athaki aingi airetu mekore mutondo-ini munene. Riu riboti ya uthuthuria wayo ikionania mitaratara ya athaki aya mambite kurumirira mari mathako-ini. Egatho muno makiria na hau no hoto gukora tugikira gaturumo mutaburuko wa mohoro mathaa imwe mangi ni wona ciehanda thaa ithatu. Egatho ni gwitikira kunjanira hamwe na ithi ria kwaritwa ni Wakarura Wanyitu nake muteithiriria na njira ya ciiko tiongi ni Njoki wa Shege. Thina mbere na kwirorera Inoro TV.